Mĩeri ĩtandatũ thutha wa mũtino wa mbathi yakuĩte andũ mathiaga ũhiki kũgũa rũĩ-inĩ rwa Enziu na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ makĩria ma 30, mĩhang'o ya waki wa ndaraca rũĩ rũu ndĩrĩ yarĩkĩrĩrio ona thengia wa kĩĩranĩro kĩa thirikari gĩa kũhanyũkia mũbango ũyũ. Kũringana na komishona wa gĩcigo kĩa irathĩro rĩa bũrũri Evans Achoki, gwĩkururia kwa mĩhang'o ya waki wa ndaraca ĩno ĩrĩa ĩrahũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 600 gũkoretwo gũgĩcũngĩrĩrio nĩ mwene kandarathi ya waki ũcio kuona ambĩrĩirie wĩra mĩeri 3 mĩhĩtũku na gũkinyĩria rĩu gũtirĩ ngũrani nene. We have expressed our dissatisfaction with the pace at which the contractor is moving. And the contractor has assured us that he will replan his work and he would be able, in the next 3 months, we should see structures coming up. Achoki agĩtongoria mĩhang'o ya gũthũrima tabarĩra itiganĩte cia thirikari kaunti-inĩ ya Kitui. Oho augĩte mĩhang'o ya waki wa barabara ya kilomita 10 ya kuma mwena wa Nguni nginyagia andū nĩ ĩkoretwo ĩgĩkururia kumana na gũcererwo kwa marĩhi ma aruti wĩra, na kwoguo eranĩire atĩ nĩ agũkorwo akĩrũmĩrĩra mĩhang'o ya marĩhi mau. We have seen the contractor has materials, but this is a case where he has still some pending certificates that have not been paid. So we'll follow up so that he is paid, so that he can complete the 10 remaining kilometers to Nū. Achoki rĩu augĩte arenda kuona mĩhang'o ya waki ũcio kĩrĩkĩrĩrio orio nĩguo gwĩthema na mũtino, kũrĩa oho arutĩte mũkana kũrĩ matereba akĩmoria makorwo na ũbacĩrĩri na metheme na kũhũthĩra thibiti ya igũrũ na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mĩena ĩtiganĩte ĩramũkĩra mbura nene. Ngiribuatĩra Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.